Naho gutumukoro rege thutha wa murutwo ũngĩ gũkinya gũkũ bũrũri-inĩ kuma China arĩ na ndariri cia mũrimũ wa coronavirus gũkũ ciũria cia kana bũrũri-inĩ wĩharĩirie kũng'ethanĩra na mũrimũ ũyũ igĩthiĩ na mbere kwĩyumĩria. Mtoto wangu sasa maji imelala kwa nyumba imejaa. Mtoto anaamsha baba yake kumwambia ati anasikia baridi, amejikojorea sana. Kuamka yeye kuangalia mtoto anapata ni maji imejaa kwa mattress mzima. Aikari a Ruiru thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu kũgirĩka thutha wa mũiyũro wa maĩ kũhobanĩria nyũmba ciao kumana na mbura nene ĩrathiĩ na mbere gũthandana kũndũ gũtiganĩte. Nĩndagerire ruo runene mũno tondũ wa mũthenya ngwĩrwo nginya kũndũ njitaginya kĩonje na irumi ingĩ ciarĩ na ruo mũno. Na mũirĩtu ũmwe kwĩrutĩra wĩra wake wothe akĩhũthĩra magũrũ thutha wa kũgũmĩrwo nĩ wathe wa moko.